Nyabara wa aruti wĩra a mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ Felix Koskei ũmũthĩ nĩ aingĩrire kaunti-inĩ ya Nyeri na muoroto wa gũtarĩria mũingĩ wa gũkũ wĩra ũrĩa thirikari ya President William Ruto ĩrutĩire mũingĩ wa kĩrĩma arĩ nĩ hamwe na ũtambia wa thitima, ũrĩmi, waki wa mabarabara gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Serikali hii tangu 2022 imefanya kazi nchi yote, hakuna mahali amewachwa. Area hii ya Nyeri mabarabara zinaendelea, mambo ya stima inaendelea, mambo ya maji inaendelea. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa kĩenderio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri nĩkuo ibuku rĩrĩ rĩrugũrĩirio kũrĩa Koskei orĩtie mũingĩ kũria atongoria ta maminista, andĩki a karu ũndũ ũmwe na atongoria angĩ ciũria wona wĩra wa rũgama kuona nĩo matigĩirwo kĩbarũa gĩkĩ nĩ President William Ruto. Kandi cia kuoha mũingĩ ikĩigĩrĩrwo werũ igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa riuma na andĩki a karu kĩhĩri kuma kĩrĩma-inĩ ũndũ ũmwe na directors a honge itiganĩte kũrĩa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo wĩigĩrĩirwo kĩng'ang'a-inĩ. Koskei akĩũria mũingĩ ũkame kĩrĩa kĩrĩ na thirikari kuona ihana ta ng'ombe ĩgaithĩtie no gacaũ nĩ karegete kuonga. Ng'ombe inasaa alafu inakataa nini? Lakini tunajua vile tutabembeleza mpaka akubali ndama inyonye nini. So hakuna mahali tunaenda hii mpaka munyonye kwa sababu maziwa iko hapa. Atongoria arĩa angĩ mauma kuo matongoretio nĩ PS wa Jeda ũrĩa ũkomanyitĩte ũgeni Anne wa Ng'ombe na Alex Wachira wa hinya wa kũhũthĩka makiuga wĩra ũrĩ moko na thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũhingia ciĩranĩro. Gũkũ mũmbunge wa Nyeri Town akiuga ndama ya Kindiki nĩyo ĩkũrĩa ta mũheani wa mwerekera kĩrĩma-inĩ gĩthurano-inĩ twerekeire. We have realized that there are many services that government offers, but watu hawaelewi, hawajui. Ndio tukaamua tukuje sisi wote, we demonstrate what we have and we give the services. Wacheni niwaambie, the easiest route ya sisi watu wa mlima kupata hii kiti tena ni kupitia kwa William Samoei Ruto. Tuensure yeye tumeweka yeye 2027, alafu tuko na kijana wetu Kithure Kindiki tuweka yeye pale 2032. Hata wakija kwa mazungumzo kiti ya deputy president na running mate wa William Ruto, sisi tung'ang'ania na hakuna nafasi. Igongona rĩrĩ rĩrĩa riuma na atongoria a kĩrĩma rĩkũrongoreirie gũcokia ngatho kwa Anne wa Ng'ombe, gũthukĩrwo gĩtĩ gĩa PS ũndũ ũmwe na gũtarĩria mawĩra ma thirikari ya Kenya Kwanza kĩrĩma-inĩ kuona mũingĩ nĩ ũng'eteirie thirikari ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.